So it's Captain Koinange. New day, new hashtag. Hey, adiriri. Laki areho muciĩ. Oh, areho muciĩ. Woi omaeni. Bũrũri-inĩ wa andũ milioni 45 no mũthio na mĩgambo mĩcagũre ikoragwo na ũigĩrĩrĩki wa gũthomithia, kũmenyithia na gũcanjamũra. Ngiribotera Inooro TV Rĩtwa rĩakwa nĩ Victor. Nĩ kĩrabu kĩa andũ moimagwo mweke wa gũikara mĩtũrĩre yao tũrĩa mangĩenda nĩ ũrĩa mũingĩ ũkoragwo makuĩte. Rĩu maũndũ ũikara ũguo kaigua rĩu no ũthiĩ handũ rũĩ-inĩ wĩtubĩre ũguo ũkaigua no ũthiĩ handũ ũgũtheno no rĩu warora ngoguo kona ai wahota kũmĩcina mbica ni ũgwĩgwa cerebu kana kuona mũndũ ũrĩa ngũmũra nyonaga TV ni nginya tatangaza njie nyonaga me andũ mabinya mũno na ngatune andũ atongu. Nĩ ũigĩrĩrĩki ũtũmaga mũndũ atuĩke kĩgucĩrĩrio kĩa mwanya na thabarĩ-inĩ yake akahutania ciande na ũthamaki na agatuĩkania ng'ongo gũcama ũthaka ũtonagwo nĩ andũ aingĩ no Gũkuhĩrĩrio kũu nĩ andũ rĩ gũtikoragwo kũrĩ natural ta ũrĩa rĩu we tũngĩmenyana nawe ũrĩ wa werũ. Rĩu mũndũ ta ũcio ũkũhũragĩra tondũ wĩ mũini mũthenya ũrĩa ũgatiga kũina kana kĩheo gĩaku kĩhana ta kĩracoka thĩ mũndũ ũcio nĩ gũtiganagĩria. Maita maingĩ andũ arĩa makoma magĩkũhũrĩra gũtirĩ mũndũ ũkũragia ũhana atĩa ũhoro waku ngwendaga kũmenya ũhana atĩa. Andũ matiũywo na ithuĩ nĩ tũbataraga kũũrio tũhana atĩa. Andũ meciragia hĩndĩ ciothe ithuĩ tũrĩega na tũrĩ athaka TV-inĩ. Andũ aingĩ meriragĩria gũtuĩka tao no rungu rwa ũthaka na ũgemu wao nĩ ngoro ciũire ihoru gĩkeno kĩao kĩrĩ mũhothi wa wĩra wao. No rĩu ningĩ kũmenyeka kũu nĩ kũrĩ igeca kũu niĩ mũndũ wothe ũrenda kũmenyeka nĩ ambecirie wega mũno tondũ kũmenyeka nĩ ũkũmenyeka no gwa kũgera nĩ kuo ũtarĩ koragwo nakuo. Ngumo nĩ njega no njokere rĩngĩ ngumo ndĩrĩaga mĩrĩo. Nĩ kũrĩ pressure andũ mendaga mone atĩ ũratũra ũtũro wĩho ũngũ wĩ mũheshimiwa no tũraga kanyũmba ka rumu ĩmwe angĩkorwo nĩ ko arahota gũikara ikarako angĩkorwo ũikaraga flat-inĩ ikarayo tondũ wahota gũthiĩ kwĩigĩrĩra maũndũ makũritũhĩre mũno makĩria na ndagĩka ya mũico ũgũkorwo ũgĩtarwo hamwe na andũ arĩa mena mĩrimũ ya meciria. Mũmemerekia na mũthekania ceceni-inĩ ya Egesa FM Joseph Muchere ũrĩa ũrananagio ta Okebiro Omose yũraga mũthenya wa Juma. Andũ aingĩ maragegirio nĩ ũrĩa mũndũ wĩ ngumo ũraiguĩkanaga mũkeni na ũrarĩ kĩgucĩrĩrio harĩ andũ aingĩ angĩruta muoyo. No rũgano rwake nĩ mũtukanio wa kĩrathimo na kĩrumi gĩa kũgĩa ngumo, mũtukanio ũrĩa ũrehagwo nĩ mũndũ mwenyewe na arĩa mamumaga thutha. Mũndũ ũkoragwo thĩinĩ wa glare ya media kana mũndũ wĩna igweta kana mũndũ wĩ gatũ no nginya akorwo na mĩhaka harĩa we arĩ na harĩa aratwarwo nĩ pressure ya andũ arĩa makoragwo mamumĩte thutha tondũ pressure ĩyo nĩ thiaga ĩkaritũhĩra andũ. Nĩkĩo ũiguaga ona arĩa makoragwo meathekania mũno makĩria kana arĩa makoragwo media-inĩ kana arĩa makoragwo thenema-inĩ no ũiguaga ndagĩka ya mũico mũndũ eka gĩko gĩkamakia andũ. Kũgĩa ngumo kũhana ta gũkoragwo kũrĩ kĩhonia kĩa mathĩna matiganĩte ta kũheo kanya mbere ya mũingĩ, gũthekio na kũgeithio nĩ andũ mũndũ atarĩ acemania nao. Ndũrabatara kuga ũrĩ mũingĩ-inĩ, ũtungatagwo na ũbacĩrĩri wa mwanya na rĩrĩa wacemania na andũ mekĩragĩra kĩo gũtigĩrĩra atĩ gĩkeno gĩaku nĩ kĩaiganĩra. We nĩwe boss. Nĩ favor ya kuma kwĩ Ngai na mũngĩo favor nĩ Ngai ona gũkũ thĩ nĩ ũgwĩka atĩa nĩ ũkũmĩona na nĩ ũgũthiĩ handũ ũcio nĩ atherwo gatĩ harĩa mbere ũyũ nĩ wa kũrĩa mĩtambo-inĩ nyau ĩrĩa ngũrũ ĩgatwarwo na kũu mũgũnda ngui ĩrĩa ĩkuaga ĩkohwo na kũu kwa neighbor mũkagemereria. Gũtirĩ mũndũ ũtendaga kuonekana ena kĩndũ kĩega. Ko wĩ news anchor kana wĩ mũtangathi nĩ wĩra ta ũrĩa ũngĩ no harĩa rĩu ũkoragwo wĩigĩtwo handũ andũ marakuona aingĩ o mũthenya no tikuga atĩ wĩ mũndũ ngũrani wĩ mũndũ the same. Johnson mũrĩthia gũkataba agĩkũndĩkĩra kanyamũ nĩ mũndũ ena ngumo nĩ mũndũ amenye na mbia ndingĩgwenjeka nĩ tondũ nĩ mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũka ngumo yake agĩrĩirwo nĩ kũmĩona na ciĩko.
Ataaramu a mĩtugo na mĩikarĩre ya andũ kuma bũrũri-inĩ wa Amerika moigaga atĩ andũ aingĩ arĩa me ngumo nĩ andũ arĩa ũnyinyi-inĩ wao kana rita rĩmwe mĩtũrĩre-inĩ yao managĩrwo kĩene. Andũ mananyararwo nĩ aciari ao kana makĩgurario kĩmwĩrĩ kana kĩmeciria nĩ ũndũ matangĩacenjirie ũrĩa ũtũmaga matue itua rĩa kwĩyakĩra ithenya rĩa mwanya gũkũ thĩ, kuonia arĩa manamanyamaria kana manamagĩra kĩene atĩ onao no mahotane mũtũrĩre-inĩ. Mũtũrĩre wa mũgeka mũtune, matawa na mbica kuma haraya wonekanaga tarĩ mũtũrĩre wĩ cama, na nĩma wĩ cama, ĩndĩ rungu rwa nguo cia makiri ma mbeca, hĩrĩga ya gĩkĩro kĩa igũrũ na kũhutania ciande na ũthamaki, he thogora ũrĩhagwo. Nĩ mũtũrĩre woimaga mũndũ mweke wa gũikara mũtũrĩre wake, na ingĩ mahĩmbagĩria mbica ya ũrĩa andũ matoĩ, matarĩ macemania na rĩngĩ matagacemania mameciragia na magatua ĩyo nĩyo mĩtũrĩre yao. Ta rĩu gwitũ niĩ nĩ ikino nĩguo, no tondũ nĩ ndanjia kuonwo kĩrĩ ngenda gũthama na njikare kũndũ kũrĩa ndĩrakenia society, ngonaga ingania arĩa ona angĩikara gũkũ, you see nĩ society first ĩtũpushaga, na ũkona ta rĩu ona ndĩna arata akwa, I want to prove them atĩ they in the limelight, I have a lot of money uria mara expect. Riu ni uri nanyonete mundu ta ucio ni makaga muno na ngakorwo ngiririria maica ta mau, thone nyonaga ikaraga stress ndi iria arenda guti mundu ai muthumbura tondu riu iguku ndi ni mbeca no amakia muno thondu no ndigwe ni ndiriragiria ndagiambia ndacera bandu katiga ndacina njeci kyogu no ngure ngenda muno nani akinjina no ukorwo wikuithitie mirigo minene muno, mahiga ukoragwo ukuite ta thimiti nya cia mugongo, ungitua gwituaga wewe MP nduri mundu, na nikio kaundu karia kahingicaga andu a Kenya muno. Waheo gaturwa ga thirikari to ni urenda ukainuka kwanyu itura rikamenya ni wakinya, ukona no uire tondu mucara nduri igana. Mumemerekia Kobi wa Kihara niwe waica ikuhĩ kũnyitũkio Kumbashu agĩikara mũtũrĩre ũtarĩ wake. Nenda ciake cia ũkinyanĩria acihũrĩtie na mbica cia irio cia goro, oigaga anarĩa na anaruga, mabũrũri anacera, nguo cia goro na iratũ ciene, akiuga atĩ nĩ ciake, mothe itanya-inĩ rĩa kuonia mũingĩ atĩ ũrĩa mamwĩciragia noguo aikaraga. No muthekania David Kangingo oĩkaine muno ta David the Student niwe ũkoretwo arĩ mũndũ wa ica ikuhĩ gũthererio nĩ makũmbĩ ma ngumo. Thutha wa gũthamĩra bũrũri-inĩ wa Amerika, akoretwo akĩhũthĩra maheni gũkomba mbeca nĩguo ahote kũhingia mbica ĩrĩa andũ mamuonaga nayo. Akoretwo akĩhũthĩra maheni marĩ magigi gũkomberwo mbeca icio, kũndũ nginya oigaga atĩ baba wao nĩ mũrwaru mũno na mami wao nĩ ahutĩtio mũtino-inĩ wa barabara. Nĩ arĩkĩtie gwĩtĩkĩra na agacũnga andũ mũherane ciĩko ciake, no athiĩte na mbere na gwĩtĩkĩra atĩ igweta rĩake nĩrĩo rĩamũtindĩkĩrĩirie kũhũthĩra njĩra icio kuona mbeca. Andũ aingĩ me ngumo gũkũ bũrũri-inĩ merĩkanaga atĩ makoragwo mũtondo-inĩ wa mathirĩ marĩa makombire ti mekũrie, no nĩ magũre nguo cia goro, ngari na maikare mĩtũrĩre ya gũkenia mũingĩ. Ngai nĩ andathimire akĩhe ngari, no nginyagia ndagĩka ĩno korwo ndirĩ ngari wa werũ, ndiũĩ nĩ rũgano rũrĩkũ ingĩkũhe, tondũ thaa ici niĩ kũingĩra ngari, kũingĩra matatũ ũguo nĩ kũremaga, na ti atĩ ndingĩthiĩ nayo, na ti atĩ arĩa angĩ matithiaga magakinya, no ndagĩka ya kũingĩra ũguo andũ arĩa me kũu ũguo thĩinĩ already magwĩkĩire mathabu maingĩ, na wona wainũka social media nĩ waciona, rĩngĩ nĩ ũhũrirwo mbica, nĩ moririe kaĩ ũthiaga na ngari cia matatũ, you know, tũmaũndũ tatũ weharagĩrĩra a bigger percent ya maũndũ marĩa ũbatiĩ gwĩka tondũ wĩ mũndũ, wĩkage tũmaũndũ twa mũtũrĩre ũtarĩ waku, tondũ andũ acio marakũhe kĩrathi hihi ũtarĩ wakinya. Taguo kũndũ ũngĩthiĩ ũingĩre mauga ona we ũka kũrĩa gũkũ na nĩguo mwĩ mbia ũrĩa yakĩbau tũrĩ andũ o ta inyuĩ, wĩ mũndũ the same, wĩkaga maũndũ, wĩ mũndũ ũhingagĩrwo nyũmba, wĩ mũndũ ũkĩraga kĩroko ũkabanga raini na atumia harĩa tapu-inĩ, maĩ nĩ morire, wĩ mũndũ thitima ciũraga mũkaumana na neighbor, nĩkĩ gũkũ tũrarengerwo thitima ino, no andũ aingĩ mati expectaga we warie, waria rĩ nĩ inoro rĩaria. Andũ me ngumo monekanaga ta makoragwo na mĩtũrĩre ihũire gĩkeno. Ndĩna kĩroto tũgĩtwarithia macindeci, marĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũtũma mũingĩ ũkenge, monekanaga tarĩ o kĩhumo kĩa gĩkeno, no nĩo amwe a arĩa makoragwo na ihoru makĩria thĩinĩ wa thĩ.
thengia gukorwo na makiri ma rumiriri nenda-ini ciao cia ukinyanĩria makoragwo na arata nini aria mangĩiturũrĩra amu andũ aingĩ matikoragwo magĩtĩkia atĩ onao no makorwo na mathĩna. Kũnina ihoru rĩu nĩho aingĩ matonyagĩrĩra ũnyui-inĩ wa njohi na ndawa cia kũrebia. Turu uthia ugakora murata waku arakwira ni ndirenda undeithie ngiri 5 mafiofio ni uramenya nduciri no ona wamwira nduri arakuri hau urarambia no na wa TV ni so the same person ugithi kumuhe mathina ri ndangitikia so ni ukoraga rimwe ni urorira drugs ini at least ugakeigua you are okay so ni ona dige judge mundu ona ingikora no dinakiuga wiki uguo no ingikora ukinyua dige ku judge tondu I understand, I truly understand. Guthundurwo kwa nenda cia ukinyanĩria gũkĩte gũthũkia mĩtũrĩre ya andũ arĩa me ngumo. Mũndũ wothe rĩu no oe thimũ kana kompyuta na andĩke kĩũndũ kĩrĩ kĩama kana kĩa maheni kĩgiĩ mũndũ wĩna ngumo na kĩmũtige na iroru harĩa ngoro. No mũmbunge John Kiarie aranjĩra atĩ mĩtambo yũkĩte kũhenia andũ atĩ ũrĩa ena arũmĩrĩri aingĩ noguo ngumo yake ĩ igũrũ. Na nĩkĩo andũ aingĩ me ngumo marekĩra mbica cia maheni na maũndũ mena ũtinginyaru atĩ nĩgetha mamũkĩre arũmĩrĩri aingĩ. Social media wekĩra kabica hau to likes to ũheagwo nĩ andũ na to comment turerwo nĩ tũru mũno makĩria gũkĩra ndawa ya kũrebia. Tondu ndawa ya kũrebia ũmenyuaga ĩgakũhe kĩndũ gĩtagwo high kahinda keho na nĩgũgũcoka kũgĩa na low. No rĩu ũru wa social media nĩ atĩ ũthiaga ũkekĩra kaũndũ ũkaheo tũ high na ndũrenda tũhũahũe na nĩ ihinda rĩothe rĩrĩa ũgũkorwo ũtarĩ toro ũratinda wĩ high-inĩ ĩyo ũkerwo atĩ psychologically nĩ wa disorganized na wa disorient meciria atĩ we ũtũraga ona high rĩrĩa kwagĩa na dip ũkahana mũndũ mũrwaru. Ta andũ arĩa angĩ andũ arĩa me ngumo onao nĩ mendaga wendo wa ma. No andũ aingĩ makoragwo makĩmaugira ngemi na kũmahũrĩra makobi nĩ tondũ wa iheo ciao. Ũrata mũingĩ makoragwo mathondekete, andũ aingĩ me ngumo makoragwo mataũkĩirwo wega atĩ ũkoragwo ũrĩ wa maheni. Arata ao aingĩ magucagĩrĩrio nĩ iheo ciao handũ ha kũmaiyũkia ta ũrĩa marĩ. Gatagatĩ ga thiriti na ndũgũ icio cia maheni, mũmemerekia na mũthaki wa mathako ma ngerekano Ngoni wa Thũita aroiga atĩ bamĩrĩ yake noyo ĩkoragwo ĩrĩ kĩhitho gĩake kĩama. Wa mbere nĩ kũgĩa mũciĩ. Ũngĩkorwo wĩna mũciĩ waku rĩ, ndũĩ nĩ harĩ ũrainũka, nĩ harĩ arĩa ũrainũkĩra, arĩa wendete. Nĩ ũiguaga wĩiganĩire mũno, ũgĩtwo daddy, ũgetwo baby sweetie, wĩ mũciĩ. Ũndũ ũcio rĩ nĩ wĩtagwo rĩu ingiuga gwĩka atĩa, nĩ ũcomplimentaga maũndũ marĩa ũreka no kaigua wĩiganĩire. Ndĩra kuga atĩ wĩna andũ aingĩ matarĩ arata aku we ũtarĩ na thũmbĩ ĩyo wĩhumbĩte. Nĩ ta ũrĩa ũkoragwo atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩ mũthigari ũĩ no ndũmwendete as a person, ũkoragwo mũcĩvĩte haha nĩgetha in case ingĩkanyitwo nĩwe ngahũrĩra. Kũrĩ andũ aingĩ makoragwo macĩvĩte namba yaku nĩgetha ingĩkagĩa kaũndũ nĩ ngahũrĩra Ken. Andũ ona wonaga mũndũ no agũtũmĩra rĩrĩa ena kaharambĩ rĩrĩa ena karũracio. Ndagĩtarĩ koragwo arĩ ndagĩtarĩ nginya gũkua gwake, wakiri taguo, mwarimũ na karani. No na kĩheo kĩrĩ kĩrathime atĩa gĩkoragwo na mũthenya wakĩo wa kũhurũka ũhoro. Ũndũ ũmwe ũritũhagĩra andũ aingĩ nĩ gũtahwo nĩ mahinda marĩa iheo ciao cia igũrũ makahanyũka rĩrĩa ikiria gũkua na mũthia-inĩ makarĩkĩrĩra marĩ kĩruru kĩa mahinda ma riri wao. Mũmemerekia wa mohoro kana mũndũ wĩtagwo celebrity nĩ akoragwo na thĩna mũno rĩrĩa kamera cia mweherera kana rĩrĩa matawa mau gakagerio mehera kana rĩrĩa atiga kũhũrĩrwo hĩ. Tondũ kwĩragwo atĩ ĩyo nĩyo ndawa yao. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa No na mathĩna maya mothe andũ aingĩ moigaga atĩ andũ arĩa me ngumo me mwĩtĩo mũingĩ na nĩkĩo magũaga mũtondo-inĩ makaga mũndũ wa kũmahatũra. Ti mwĩtĩo, gũtirĩ mwĩtĩo. Well, ota field iria ingĩ ndũngĩkĩaga mũndũ ũtaiguithanagia na andũ aingĩ na ũcio nĩ kũringana na mũndũ. But I can tell you for free, ithuĩ tuonagwo ũrĩa tũtarĩ. Andũ matũjanjaga ũrĩa tũtarĩ, no ti mwĩtĩo. Ti wĩra wĩihũirwo nĩ irumi tu.
njoherera yago iguru ria kumenyekana ni kurugangerwa na kuhetuka mitego-ini iria kaingi inyitaga mundu wa kawaida. Limelight nä tå maga må ndå aheo gä tä o ukahota gå cemania na andå mahekete itä o ona ta atongoria so na nä kå heaga kä ndå gä a kå rä a gä a kwä humba ukahota kå rä ha nyåmba tå maå ndå ta tå ndanatũrĩkĩrwo nĩ ngari bara ndĩ wika na niĩ ndioĩ gũcenjia kũgũrũ hĩndĩ ĩyo na mũndũ akarũgamia ngari ũguo akarũgamia akarora nĩkĩ kũrathiĩ na mbere haha wĩkĩrĩte life saver haya Windrose nĩkĩ gũthire akarũgamia agũcenjeria kũgũrũ ũru ningĩ nĩ ũmere nĩ mũramenya niĩ nĩ secgen nĩ mũramenya nĩ ole matope nĩ niũ na kũiguĩra makauga we nĩ ũtũkenagia mũno no tigana na ũhoro ũcio wa gũteng'era thikahora no ũkĩngeithagia mũtambo-inĩ no angĩkorwo nĩ ngumo ũracaria ũtuĩke wa kahare ũganwo ũmenye rĩrĩa ngumo ĩyo kwehera nawe no kũrwara ũkarwara kana rĩrĩa ũkareherwo pressure nene mũno makĩria nĩ ũgacenjia mũndũ ũrĩa ũkoragwo nĩ ũgacenjia ũndũ waku ũtuĩke mũndũ ũngĩ ngũrani na watuĩka mũndũ ngũrani ona mũingĩ ũcio kumĩte thutha naguo nĩ kũra ũraga ũgathiĩ gwetha mũndũ ũrĩa ũhana ũrĩa marenda mothe kenda mũiyũru mũtũrĩre wa andũ arĩa me ngumo ũhana ta thero ĩ nyũmba-inĩ ya mũthamaki kururĩra thero ĩ nyũmba-inĩ ya mũthamaki arĩa me thĩiniĩ meriragĩria kũrekererio na arĩa me nja meriragĩria maikio ngono. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Waweru wa Nyambura.